Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, mũmbunge Jane Kĩhara nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria irabatara ũteithio. Irio ici ciumĩte kũrĩ thirikari nene. Nĩ ndagĩthire obici ya president, ngĩtũmwo kwa deputy president, ngĩmera tũirio tũrĩa tũraheanĩtwo twokĩire through the county, ithuĩ tũtirĩ handũ twakinyire, twarĩ tũnini mũno tondũ gũkũ gũtirĩ handũ hatarĩ hahũte, nginya kũrĩa irio ciumaga na gũkũ Maera na Ndabibi kũrĩa andũ marĩmaga, rĩu andũ othe nĩ marenda irio. Chakula kilipokuja tumeketi kama kamati ambayo ni kamati imehusisha watu wote, washikadau wote. Tumeweza ku-identify wale watu ambao wanafaa kubenefit kwa chakula. Kwa hiki chakula tunapea zaidi ya watu, tuseme si watu, zaidi ya households 6,000. Guo kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu matukũ-inĩ megũka, mũmbunge ũyũ ahinyĩrĩirie gwakwo kwa ndemu mwena ũyũ nĩguo rĩrĩa kwara arĩmi makona maĩ ma kũrĩma. Bamĩrĩ 6,000 ikĩgunĩka kũu Naivasha. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, andũ akũrũ nĩo marongoreirio makĩria harĩ ũteithio ũyũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ kũririkanwo, nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ tũhũtĩte, twĩna tũcũcũ na tũtirĩ na gĩa gũtũhe, na nĩ tũrathoma, na rĩu tũirio tũtũ rĩ, nĩ tũrona tũtingĩtũigana, nĩ tũkũreherwo, nĩ tũreherwo tũngĩ nĩgetha tũiganie. Mũmbunge John Kaguchia nĩwe ũterebete mĩhang'o ĩno, andũ akũrũ makiuga nĩ marabatara ũteithio ũyũ mahinda kwa mahinda, kuona o matirĩ na hinya wa kwĩmathĩra. Onao mone kĩndũ mangĩrĩa nĩgetha andũ arĩa angĩ magĩkorwo na thigũkũ onao makorwo na thigũkũ njega, na koguo nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa Gaikundo, twĩ na andũ arĩa akũrũ na kũrĩ o matũmanĩte nĩgetha pia moke moerwo nĩ andũ angĩ arĩa matangĩhotire gwĩkinyia gũkũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gũtũmĩtwo ũteithio wa naihenya, gũgĩtuĩka arutwo arĩa mareka igeranio cia KCSE amwe ao nĩ agũmĩre nĩ ng'aragu. Mũmbunge wa kaunti ĩno Susan Ngugi aheanĩte ũteithio ũyũ kũrĩ cukuru 78, o cukuru ĩkĩheo mbĩrũ 3 cia mũtu wa ngima na ngũnia 1 ya mbembe. Onao aikari arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria nĩ magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Nilipata ujumbe last week ya kwamba wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa darasa la nne wanaumia sana sana sana, mashule ambayo ni day schools. Watoto, ukiona mtoto anatoka mboma ambayo haina chakula, ni kumaanisha ya kwamba akienda kufanya mtihani kweli tumbo halina kitu. Kuna sehemu zingine nyingi ambazo za Tharaka Nithi County, especially zile sehemu ambazo ni kavu kama upande wa chini, tukiangalia Tharaka North, Tharaka South, upande wa Gatunga, Marimanti, Chiakariga hawajapata mvua ya kutosha. Kaunti ya Tharaka Nithi ĩrĩmaga irio nyũmũ ta njahĩ, njũgũ na ndengũ, irio iria cioyaga ihinda, na ũguo komishona wa gĩcigo gĩkĩ akahoera aikari ũteithio o wothe wa irio iria cingĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.